Kũringana na Mũthikabu Mbatia, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari kũrera ciana ciao na njĩra njega ĩrĩa ĩgũcihotithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya nahau kabere, o ũndũ ũmwe na kwĩmenya na gũkũrana marĩtana mao. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra atumia a kanitha wa Gatoreki CWA mwena wa Nyahururu, Mũthikabu ũyũ augĩte bamĩrĩ nĩcio gĩtugĩ kĩa mĩciĩ mĩrũngarũ na kĩhumo kĩa ũmenyo wa bata wa ũreri. Tuombee familia zetu. Mungu mwenye huruma azibariki familia hizo zetu na asifanye ziwe kiini cha miito ya kila aina. Miito ya upadli, miito ya utawa, miito ya familia itoke katika familia zetu zile ambazo sisi wote tumetoka. Aruga ũreri mwega no ũteithagĩrĩria gwĩthemana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ ta ngũĩ cia kĩmũciĩ. Hata sisi katika familia zetu tuweze kuwalea watoto wetu kwa njia nzuri, ili hata hao watoto wetu wawe maisha yao yawe ya kumpendeza Mungu katika siku zao zote. Augĩte ũnyitanĩri wa itugĩ cia bamĩrĩ no gũteithagĩrĩria ũkũria-inĩ wa bũrũri na ũthii wa na mbere wa kanitha o ũndũ ũmwe na ũtambia wa injili. Kazi yote ambayo inaleta riziki yetu ya kila siku, Mungu abariki kazi hizo, ili hata sisi tukiishi na furaha kwa sababu ya utunzaji wa Mungu, hata tuweze hata sisi kumhudumia Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu tukiwa na furaha. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.